Kaunti-inĩ ya Kiambu, kanitha-inĩ wa Gatoleki wa St Anne Muthure Kabete, ĩtĩkia marokete gũkũngũĩra igongona rĩa mitha kũrĩa mahakagwo mũhuthithi arĩ rũri rwa ũheri na gwĩcokera na kĩririkanio atĩ mũndũ nĩ rũkũngũ. Na kanitha nĩ thomithagia maũndũ matiganĩte rĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka thikũ ici 40. Ũndũ wa bata na mbere na wa mwanya mũno nĩ mahoya, nĩ gũkorwo mahoya maya magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithia gũkuhĩrĩria Ngai, ona makĩria gũkorwo tũkĩhera na kwĩyũria nĩ hatũhĩtĩirie Ngai. Igongona rĩrĩ rĩtongoretio nĩ Fatiri Simon Peter kuma parish ya Kikuyu na gwĩkinyio nĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa etĩkia. Nĩ mahinda ma kwĩima kĩu twendete, mahinda ma kwĩima maũndũ maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro, nĩgetha tũhote gũikara na Kristo haha kwa haha, tũkorwo tũkĩmenya mawega marĩa tũngĩthoma na tũngĩnyita kũrĩ we. Kwĩitũrũra he Mwathani na kwĩĩtĩkĩra atĩ nĩ tũrĩehia na no tume wĩhia-inĩ ũcio tũcoke njĩra-inĩ ya Mwathani. Ash Wednesday kana gatatũ ka mũhu, kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mahoya ma mwanya, kũhera na gwĩta Ngai, na nĩgetha ona mũno makĩria tũririkane gĩkuũ gĩa Kristo. Ũũ noguo gũkũhanaga makanitha-inĩ mangĩ guothe bũrũri-inĩ, na thĩinĩ wa parish ya Cathedral kanitha-inĩ wa Gatoleki Diocese ya Nyahururu, Fatiri James Kimangu atongoretie mitha ya rũcinĩ akĩũria etĩkia na Akenya kũririkana na gũteithia arĩa matehotete, makĩria rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene. Thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ nĩ tũragio twarĩkia gwĩcokera thĩinĩ wa ũtũũro witũ rĩ, tukona kĩrĩa Ngai atũrathimĩte nakĩo na kĩrĩa atũhete, na tũkarĩkia kũmenya atĩ kũrĩ na andũ angĩ matarĩkĩtie gũkorwo marathimĩtwo na indo ta iria ithuĩ tũrĩ nacio. Koguo twarĩkia kũhoya na twarĩkia ona gũkorwo ihinda rĩrĩ tũkehinga, tukona Ngai nĩ atũhete indo nyingĩ, no tukona nĩ twagĩrĩirwo kwĩnyerekia na kwĩhinga irio nĩgetha tũteithĩrĩrie andũ arĩa athĩni. Hihi gĩtũmi kĩa etĩkia kanitha wa Gatoleki kwĩnyerekia gwa kahinda ga thikũ 40 nĩ kĩrĩkũ? Kũririkania atĩ thĩinĩ wa rũgendo rũrũ nĩ tũkuaga mũtharaba, na thĩinĩ wa ũtũũro witũ ũkoragwo ũrĩ wa gũkua mũtharaba, no thutha wa mũtharaba rĩ na thutha wa ikua rĩ nĩ kũrĩ iriũka rĩrĩa tũkũngũagĩra. Koguo tũheagwo mwĩhoko mũnene wa kũmenya atĩ ona ũtũũro hĩndĩ ĩrĩa waritũha ti kuga ũcio nĩguo mũico wa ũtũũro. Ũkĩrora thikũ icio 40 wĩ rũgendo-inĩ ũgĩthiĩ ũikarĩte werũ-inĩ ũtarĩ maĩ kana kĩndũ kĩngĩ rĩ, nĩ kahinda kega mũno ga gwĩcokera, ũkageria mũno kũririkana na gwĩthondeka mĩtugo yaku, na nĩgetha Ngai ahote gũtuohera na gũtũririkana na nĩgetha maũndũ mothe makorwo maikarĩte wega. Nĩ kahinda kega tondũ nĩko mũndũ ahotaga gwĩcokera mũno makĩria akamenya ngwatanĩro yake na Ngai, ũkageria kũrora kũrĩa ũthiĩte wondereire na ũkahoya Ngai nĩgetha agakũhe hinya na kũhota gũthiĩ na mbere na kũmũtungata, ona gũcokia ngwatanĩro njega nake, ona ũnyitanĩri mwega thĩinĩ wa maũndũ mothe na mũno makĩria ũtũũro wa Ũkristo. Fatiri Kimangu augĩte gaka nĩ kahinda kega ka etĩkia gwĩcokera na kwĩrira na makĩria kũrĩmĩra wĩtĩkia wao na njĩra ya kũrikĩra makĩria thĩinĩ wa ũtũũro wa mahoya na kũhoya ũrekeri. Ngiribotera Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.